Mũthenya wa mbere mweri-inĩ wa kanana ti ũndũ wa kawaida, koguo tũgathiĩ na mbere gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe ikinya kwa ikinya kuma thaa ici nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4, tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria wa bũrũri, ũrĩa maũndũ maraterebwo. No tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa andũ marauga magathĩti-inĩ maitũ oro hamwe na ningĩ kũrĩa macinani, tũkorwo tũkĩmũrĩka ũtongoria ũhana atĩa mwena ũcio, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria matiganĩte. Na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka megiĩ ũrĩmi. Thirikari rĩ nĩ ĩrekĩrĩra sekta ya ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mau mothe nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kama kawaida mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X kana Twitter at Kameme TV Kenya. Na mbere ũrona ĩgĩceracera hau rĩ, no ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ na mweri waku wa August wambĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũracokeria ngatho nĩ gũgũkinyanĩria nginyagia mweri-inĩ ũyũ wa August. Tũkwaragia na tauga nĩ ta Dithemba nĩ ĩkuhĩrĩirie, mwaka ũyũ nĩ ũrateng'era mũno mũno makĩria. Twĩre atĩrĩrĩ, hihi ona resolutions iria wakoretwo ũkiuga nĩ ũgũkorwo ũkinyanĩirie rĩ, tikirite nginya gatagatĩ ka mwaka, no ũkorwo ũgĩtwĩra ikinyĩte ha. Thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook, o ũguo ndakwĩra, Kameme TV Kenya, mwena wa X at Kameme TV Kenya. No ũthiĩ na mbere gũtwamũkĩra live mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, mĩena ĩyo yothe nĩ ũgũtũkora ĩmwe kwa ĩmwe. Ica ikuhĩ nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo JM Karanja, nĩ eharĩirie mũno makĩria tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa maragĩthiĩ na mbere ngathĩti-inĩ ciitũ, na nĩ akorwo akĩndirikania, actually nĩwe wandirikania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Girlfriends Day. Ndiramenya kana atumia na airĩtu nĩ kwenda mendete mũno makĩria, no narĩa nĩ aragĩtambũra ũhoro ũcio. Thengiũ mũno makĩria. Mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa tabarĩra itũ na twarĩrĩirie maũndũ mau mothe matiganĩte tũkĩoyaga mawoni maku, no wega tũkorwo tũgĩtwara tabarĩra ĩno mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ mothe makorwo manyorokete, tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa August wambĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, gũtwarahũra na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo tũkĩona mũthenya ũyũ arĩ mũthenya wa mbere mweri-inĩ wa August, ona gũkorwo tũkĩona mweri mwerũ nĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria. Kwĩna aingĩ mũno mangĩendire gũkorwo makĩona mũthenya wa ũmũthĩ no matinona nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, nĩ ũndũ wa ndwari, nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara, no ithuĩ nĩ watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho mũno mũno makĩria. Ndĩrenda gũhoera arĩa othe maratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, matongorie mĩhang'o-inĩ yao yothe, ũkorwo hamwe nao na ũmarathime. Nĩ ingĩenda kũhoera arĩa othe maratereba tabarĩra ĩno matongoretio nĩ producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Zack, director wakwa mũndũ ũgwĩtwo Simon, cameraman wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kila, mũndũ ũgwĩtwo Chege mwena wa sound, acio othe arĩa marakuruhanio kana maranyita itemi thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Korwo hamwe nao na ageni arĩa tũgũkorwo nao, reke kĩrĩa gĩothe megũkorwo makĩaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno gĩkorwo kĩrĩ gĩa kũguna eroreri aitũ. Ndahoya maya mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amen. Asanteni sana. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, reke tũkorwo tũkĩrora ũrĩa rĩera rĩtariĩ mĩena ĩtiganĩte. Angĩkorwo we nĩ ũrenda gũkorwo ũkiumagara mwena wa Dubai rĩ, ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa maũndũ matariĩ New York, na ningĩ mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gũkuraga hanini rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kaunti ya Nairobi ndiramenya mĩena ĩtiganĩte ĩtariĩ atĩa, angĩkorwo nĩ Kĩrĩnyaga, Murang'a, Nyĩrĩ, Laikipia, Naikuru, Kiambu, ndiramenya maũndũ matariĩ atĩa. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩrora rĩera rĩtariĩ atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na thutha ũcio rĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na JM Karanja. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Asanteni sana, tũthiĩte wega mũno mũno makĩria arĩ mũthenya wa mbere otoguo ngugĩte mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege na mũndũ ũgwĩtwo JM nĩ akorwo agĩkinyia nĩgetha tũteithĩrĩrie gũkorwo tũgĩthathaũra marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ megiĩ ũteti marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ya PD, Daily Nation na of course The Standard. Bwana JM Karanja, good morning. Morning too. Aha. Happy new month. Happy new month. Nĩ mweri mwerũ. Yes. Ngai atũhe. Amen. Ndiũ nĩkĩ ndĩraigua ndĩ na energy ya mwanya mweri ũyũ mwerũ. Ngagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ wakorwo wauga nĩ Happy Girlfriends Day. Tũtikũmĩtenderia mũno tondũ gũkinyĩria ihinda rĩrĩ kwĩna petition ĩbairĩtwo nĩ arũme. Tondũ nĩ marauga thikũ ici nĩ cingĩhire mũno cia airĩtu. Cia airĩtu. Atĩ mena Girlfriends Day. Yes. Maugaga Valentine nĩ yao marĩ oiki. Ĩ? Nĩ marĩ nĩ cingĩhire mũno. Women's Day, Women International Women's Day. International Day. Ona maugaga nĩ yao. Aha. Girlfriend ono wĩ nake ona mũtarĩ mwana nake augaga nginya Mother's Day ũmũ celebrate. Koguo kwĩna petition ĩbairĩtwo na tũgakĩhoka arũme nĩ mekũwin. Aha. No nao airĩtu rĩ, marauga atĩ andũ arĩa mabairĩte petition ĩyo rĩ, atĩ nĩ stingy men. Aha. Ĩĩ, atĩ nĩ stingy men mabairĩte petition ĩyo. Ĩĩ. Koguo tũgakĩ na makĩria ya mothe bado nĩ kwĩragwo mũthenya wa mbere wa mweri wenana nĩ Friendship Day, nĩ harĩ andũ maugaga ũguo. Ĩĩ. Koguo tũgagĩkũngũĩra arata aitũ othe mũthenya ũyũ wa mweri ĩmwe, Yes. mweri wenana. Ĩĩ. Ĩni ĩni. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Na kiumia gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa? Nĩ tũramenya tũtirĩ tũratiriha kiumia ĩ. Kiumia bado No. bado Aha. Kiumia gĩakwa nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega. Yes. Ngakiumagara haha na harĩa Ĩĩ. na Ngai agakĩngitĩra. Amen. Ngacemania na arata haha na harĩa. Aha. Rĩu arata arĩa ndĩracemania nao thikũ ici nĩ ũĩ Gen Z nao maũndũ no maingĩ. Ĩĩ. Thikũ ici ndĩraigua ngeithi nĩ ĩcenjetie. Aha. Irerwo kumi na nne. Kumi na supu. nne. 14 bora. Na mũndũ ũgwĩtwo Kila nĩ akorwo akĩgeria gũtũtarĩria ũguo nĩ kuga atĩa. Niĩ Ĩĩ. ndiranyita kana we nĩ ũranyita? Ndikũrigwo ii njĩkĩrigwo. We wĩ Gen Z. Ĩni. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ai katarĩ na nĩ marongerera makauga long lilo. Aha. Warĩkia rĩu kuga 14 supu rĩ, Ĩĩ. ũkauga long lilo nĩ Aha. mĩaka 40 Mĩaka 40. ya gũkena, Ĩĩ. ũtarĩ na stress, gũkenererũka. Aha. Koguo marauga life begins at At 40. Ũguo nĩguo marenda kuga. Ĩĩ, life begins at 40. Okay. Ĩni ĩni. Ona ithuĩ tũgũkiuga ũguo. Ĩĩ. Tũtikuga ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ah, o ũrĩa mũndũ ekũigua maica make mekwambĩrĩria rĩ, that is a good thing. Na kwĩragwo no maya. Yes, no maya nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Ah, nĩ wega tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ngathĩti itũ Ehe. ya People Daily Nĩguo. rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aha. Tũmũrĩke marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maingĩ mũno makĩria marũmũrĩkĩtwo, no ũhoro ũrĩa PD ĩkĩrĩire rĩ, Aha. nĩ ũrona hau rĩ, karatathi ka mbere rĩ, Ihe. headline ĩrauga atĩrĩrĩ, Ehe. "Ruto's 36 pieces of silver for teachers." Ehe. Ruto's 36 pieces of silver for teachers. For teachers. Ĩĩ. Haya, na ĩgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ arutani Nĩguo. a D1 Eh. kĩrĩa marakorirwo makĩongererwo. Ah, nĩ ũrakĩona ara arutani a D1, ah, 36 shillings, C5 ũrona 72 shillings, C4 143, C3 C3 289, C2 600, C1 996. Ningĩenda tũkorwo tũrikĩrie ũhoro ũyũ Nĩguo. ũrĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ, nĩko ũhoro ũyũ ũtarĩirio mũno makĩria. Nĩguo. Na arutani rĩ, Eh. mena marakara maingĩ mũno mũno makĩria. Mathugũta matarĩ moneka. Yes. Eh. Tondũ nĩ ũrakĩririkana CBA ĩrĩa yarĩ ĩkĩrwo, Ĩĩ. Ah, ĩrĩa yekĩrirwo. Nĩ yacainanĩirwo Nĩ already. yacainanĩirwo actually. Eh. No rĩu rĩ, Mm. kũringana na rĩu ũiguano ũyũ kana kĩrĩ nyongerera ĩrĩa arutani marakorirwo makĩamũkĩra rĩ, Nĩguo. mbeca ici rĩ, Ehe. surely, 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 na mbeca ici maibatiĩ gũkorwo ikĩongererwo. O mwaka. O mwaka, ĩĩ. O mwaka, o mwaka. Nĩguo. No rĩu ũririkane nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ya KUPPET nĩgetha Na nati. Na nati nĩgetha ũiguano ũyũ ũkinyanĩrio. Nĩguo. Rĩu nĩguo gũcover rĩ damages rĩ, wanyita? Ĩĩ, nĩguo atĩ hetũma ũndũ twahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa mwekaga mĩrũrũngano. Yes, koguo no inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmbĩa kĩ Hathara ĩyo yahanĩkire. Hathara ĩyo Nĩguo. yahanĩkire. Koguo nĩ morũrũ maingĩ mũno, na rĩu arutani aingĩ marorota unions kana ngwatanĩro ici ciao ciao na cia tina KUPPET, nĩguo. Yes, cia kũmatetera. Nĩ kwĩrĩga gwĩkanĩrĩrwo ngirimiti na nĩyo yetagwo collective bargaining agreement ya mwaka wa 2025 2029 gatagatĩ wa TSC, arĩ nĩyo andĩki arimũ, na arĩa arũgamĩrĩri arimũ, arĩa nĩo KUPPET na KNUT, makĩiguithanĩria atĩrĩrĩ, kuma July arimũ nĩ megũkorwo makĩongererwo mbeca na matĩna. Arimũ maikarĩte ũguo metereire rĩ, harĩa wĩraga mũndũ kuna deal na ngoja ivane. Metereire deal ivane rĩ, deal ivane ĩraingĩra ĩ mathiriba, tondũ rĩrĩ, ona thutha wa TSC kuongerera arimũ gabeca, onokorwo to mbeca nini, KUPPET na KNUT marareheire mararengeire harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. To ta rĩu kwa mũhano rĩ, arimũ a ngurubu ya D1, arĩa nĩo a gĩkĩro kĩa deputy principals, merĩga kuongererwo ciringi arimũ arĩa nĩo a, D, a C1 marabatiĩ kwamũkĩra 1,600, 1,600 maitha ma 66. 1600. Yes, no rĩu thutha wa deduction ya 670, maramũkĩra kĩ? Maramũkĩrire 996, yes. Acio nĩ arimũ a ngurubu ya C1. D1 aya tuga nĩ ma deputy principals rĩ, marabatiĩ kwamũkĩra 776 increase, kuongererwo na 766, no mararengwo 640. Koguo maramũkĩrire ciringi 88. Actually rĩ, ĩrauga atĩ hena ihoro rĩa 88 shillings, 88, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa deduction ĩno ya nona hena ya pay deficit ĩrĩa ĩho nĩ 88 shillings. Actually nĩ ta negative. Nĩ negative, in 88 fact ĩroka shillings. negative, Handũ ha kuongerereka. Kuongerereka rĩ, Mbia iria it's mararĩ like now you kuongerera. owe. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Nĩho tũrĩ. Na angĩkorwo nĩ ũrathoma hau rĩ, nginya TSC boss ũyũ mũnene wa TSC rĩ, ũrĩa ũrakorirwo akĩoe Evelyn Evelyn Mitei, Mitei rĩ, ũrĩa nĩwe acting CEO. Ah, mati nginya mati gũtirĩ ũndũ maraugire ũhoro ũyũ. Ĩ mageria gũkinyĩrwo rĩ, me hamwe na ũtongoria wa KUPPET rĩ, ũrĩa nĩwe secretary general Akelo Misori na mũnini wake Moses Ntruma, matinacokia message na matinoya thimũ. Koguo rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩ, in fact haha hena njatũkano ĩragĩa ho, tondũ okorwo nĩ ũtongoria wa KUPPET na KNUT thĩinĩ wa ikĩro cia counties kana regions, nĩ maronekana mena njatũkano gatagatĩ wao na ũtongoria mũnene wa KNUT na KUPPET, tondũ ũtongoria wa makaunti wa arimũ nĩ ũrauga no nginya tũtarĩrio mbeca citũ rĩ irathire nakũ. Na in fact nĩ marauga nginya going forward no nginya kũgĩe na regulation atĩ okorwo nĩ KNUT na KUPPET, onokorwo nĩ mũtũrũgamĩrĩire, mũgĩkinya nĩ gũtũrenga mbeca, no nginya gũkoragwo na mĩtaratara ĩrĩa mũrĩrũmagĩrĩra. Na rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tondũ wĩiguano ũyũ nĩ wĩiguano ũtikĩte sometime nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyanĩrio. Ũguo nĩ kuga atĩa tũgĩthiĩ na mbere twĩ ta bũrũri in terms of nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩrũrũngano ya arigitani Arigitani, na arimũ, mandagĩtarĩ, no rĩu rĩ, kwa ihinda nĩ tũkoretwo tũkĩona arutani magũagũĩte hanini nĩ ũndũ wa CBA Nĩ ũndũ wa ĩno. CBA, collective bargaining agreement. Koguo tũtiramenya in the coming days marĩa tũgũkorwo tũkĩona hihi, tondũ angĩkorwo nĩ ũrona o ũguo wakorwo ũgĩtarĩria atĩ kũringana na ũiguano ũyũ, Arutani arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra mũcara ũrĩa mũnene nĩ aya a D5. Na mabatiĩ gũkorwo makĩ earn 167,415. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, increment ya 5%. Arĩa mara maramũkĩra mũcara ũrĩa mũnini rĩ, marĩ merĩirwo mekuongererwo gĩcunjĩ kĩa 29.6%. Na ũguo nĩ kuga me makorwo makĩongererwo kuma kwa ihinda rĩrĩ arĩa maramũkĩra mũcara ũrĩa mũnini arutani rĩ, nĩ 23,000. Increment yao rĩ, yarĩ ĩkorwo ĩ 29 Ĩkorwo ĩ 29,000. Thousand. Exactly. Na rĩu ũkĩona deductions ici ũrĩa ihana rĩ, I mean, ũndũ ũyũ gũkinyanĩrio atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno. Nao koguo wakorwo ũkiuga njatũkano ĩrĩa ĩreyumĩria gatagatĩ ka unions ici, na ona itemi rĩao harĩ gũtetera kĩ? Gũtetera arimũ aya. Gũtetera arutani. Ĩĩ, na rĩu nĩ tũgwetera tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Tondũ hĩndĩ ciothe kũrahanĩka mĩgomo ĩno, ũtongoria wa Nati na ũtongoria wa Kuppet nĩo metagia mĩgomo ĩno. No nĩwona rĩu mbia ciaikio nĩo mara cicehera harĩa ũguo igũrũ. Koguo haha arimũ nĩ megũbatara mateterwo mũno. Tondũ rĩu nĩwona mũteteri wao nĩwe ũramang'ura. Haya, nĩ ũrakĩona hena ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi, ũrĩa nĩ minister wa kĩgĩna. Nĩguo, nĩguo. Nĩ arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ira. Atĩ thirikari rĩu nĩ ĩkwambĩrĩria mũtaratara wa gwĩka mũtaratara wa tendering, kana kũheana tenders cia thirikari kũhĩtũkĩra kĩ? Online. Electronic. Electronics, yeah. Nenda-inĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na ungumania, arĩa hihi ma apply nĩ maheo on, nĩ, nĩ ma, arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo nĩo mamũkĩra. Hatirĩ na, you know, any ũkungia wa wara, reke njuge ũguo. Na ĩgakĩonekana arĩ njĩra hihi gũkorwo ĩkĩrehe mogarũrũku, ndiramenya. Rĩu rĩ, nĩ marakiuga nĩ gũkorwo na mũtaratara platform ĩretwo EGP. Na nĩ kũrĩa mũndũ wothe ũrenda kũruta wĩra na thirikari kana ũrenda gwĩka supply, kana procurement. Kana procurement, gũgĩkorwo akĩingĩra mũtambo-inĩ ũcio. Na ndũkariganĩrwo kaũndũ gaka garoka thikũ nini. Ona thikũ cia nĩ thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ekĩra saini watho wa kuga mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ndabatiĩ kũruta wĩra na thirikari. Maũndũ maya mangĩkinyanĩrio rĩ, mawatho marĩa twĩnamo thaa ici, nĩ Conflict of interest bill. Conflict of interest bill. Gũtigĩrĩra atĩ ta rĩu angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari thĩinĩ wa thibitarĩ, kwĩna gatenda thibitarĩ ĩyo ĩra advertise, ndũbatiĩ kwĩgiritania nako. Rĩu nĩ wakĩona mũndũ nake Mbadi nĩ auga maũndũ maya ma kũ apply tender electronically, maũndũ maya nĩ maũndũ matagĩtete kũnyihia ũhoro wa ungumania, na kũnyihia ũhoro ũyũ wa atĩ we nĩ ũĩ mũndũ kũrĩa nĩwe ũkũheo tender. Interestingly, ũgĩthiĩ na mbere rĩ, GM rĩ, mũtaratara ũyũ kana mũtambo ũyũ rĩ, ndũrakuruhania government to government procurement. Ũguo nĩ kuga nĩ ta kũnyihia mahinya ma kĩrĩa honge cia thirikari rĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, itikuruhanĩtio. Ũguo nĩ kuga nĩ ta mara abide na ũhoro ũcio wa conflict of interest Conflict of bill. interest, ĩĩ. Na angĩkorwo no wone hau ũguo rĩ, hena ũhoro ũcio ũratarĩrio wĩgiĩ government to government procurement, itirĩ thĩinĩ wa platform ĩno o nginyagia rĩrĩa systems ici igakorwo updated. Hena gĩthũngũ kĩingĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩ, Naririkana augaga atĩrĩrĩ, nĩendete kũhũthĩra kiugo gĩkĩ mũno, kana ciugo ici ũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ, Hena ũndũ ũrahithanio. Tũtiramenya kana nĩguo, no hena maũndũ maingĩ mũno, mũkenya wa kawaida, mũndũ hihi mũkenya angĩenda kũ apply, Angĩenda, ĩĩ. Bado no haronekana hena kĩrĩa twĩtaga red tape. Exactly. Na thĩinĩ rĩu- wa mũtaratara ũyũ angĩkorwo nĩ wa kũhũthia rĩ, bado nĩ haronekana hena maũndũ maingĩ mũno mataramenyekana. Mataramenyekana. Koguo nĩ kaũndũ gekwenda gatarĩrio, tondũ angĩkorwo ũrenda mũkenya agunĩke rĩ, na andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro ma apply maũndũ maya rĩ, nĩ kaũndũ gegũbatara civic education. Yes. Ĩni. Mbere ya twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ maguta rĩ, tucoke karatathi ga kerĩ. Nĩ ga kerĩ na gatatũ, yes. Ga kerĩ na gatatũ rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ cira wa ũrĩa warĩ mũnini wa president, Rigathĩ Gachagua, na ngwĩciria no arathiĩ na mbere na icera rĩake kũrĩa bũrũri wa America. I think nĩ Maryland kana nĩkũ? Yeah, Ndatigĩte Maryland. Yeah, if I'm not wrong. Yes. You confirm it. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ cira wake wa kũhagũrwo, na nĩ ũraririkana mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atindĩkĩrĩirio gũcoka mbara nginyo. Nĩguo. No ekire atĩa? Acokirio o bench, o three judge bench ĩrĩa yarĩ ho. Yes. Na rĩu igoti rĩrĩ rĩ, mũthenya wa ira rĩ, nĩ rĩrakorirwo rĩkĩregana na ihoya rĩao Gachagua rĩa kwenda majaji aya meherio rĩngĩ. Meherio. Nĩ igoti nĩ rĩratarĩirie na rĩrauga ũndũ ũyũ already nĩ ũndũ warurĩtwo, na koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkũũcokia ho. Thĩinĩ wa watho nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the principle of res judicata, judita nĩ atĩ angĩkorwo kaũndũ nĩ gatuĩtwo mbere, gũgacokia nĩ gatuĩtwo mbere nĩ igoti rĩa igũrũ, gũgacokia gatuo rĩngĩ nĩ kwagarara mawatho ma judiciary. Koguo ihoya rĩa Rigathĩ wa Gachagua gũcokio ũhoro ũyũ nĩgetha the three judge bench ĩrĩa yaneanĩtwo nĩ mũnini wa Chief Justice ĩkorwo ĩkĩrorwo werũ kana nĩ yakinyanĩirie, nĩ rĩrateanĩirio. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrateanĩirio nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mũndũ ũretwo Frederick Muller. Frederick Muller rĩ, nĩ arendaga kuoerera macira marĩa Gachagua aikĩtie, we akorwo nĩwe petitioner. Koguo amweherie, amũ substitute. Amũ substitute. Gachagua nĩwe ũpetitionĩte, no ũyũ ũretwo Frederick Muller rĩ, Muller. oerere atuĩke nĩwe petitioner. No gũratuĩka atĩrĩrĩ, kana the three judge bench ĩrarura atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ti possible. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Tondũ initially rĩ, mbere Gachagua nĩ abairĩte withdrawal ya petition ĩrĩa aikĩtie, no thutha-inĩ rĩ, agĩcoka agĩfile withdrawal ya petition ĩno we mwenyewe aikĩtie. Koguo korwo petition ya Gachagua ya kwenda kũ withdraw kuma cira-inĩ ũyũ ĩrĩ oho bado, Frederick Muller nĩ angĩretĩkĩririo kuoerera. No tondũ Gachagua rĩu nĩ arenda, Rigathĩ wa Gachagua nĩ arenda gũthiĩ na mbere na cira wake, Muller ndegwĩtĩkĩrio kuoerera eta petitioner. Ĩni. Ta tũthererie atĩrĩrĩ, he handũ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, atĩ cira ũyũ rĩ, ndũngĩhota gũcokio. Koguo angĩkorwo rĩrarĩ igoti rĩa Court of Appeal, nĩ ũndũ ũngĩrahotekekire, no tondũ itua rĩrĩ rĩatuirwo nĩ jaji mũnene. Jaji mũnene. Jaji mũnene, Chief Justice. Okay, aya nĩ tũgũkuo tũkĩona ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere. Koguo nĩ kuga kwa ihinda rĩrĩ rĩ, legitimately kana kĩwatho, mũndũ ũgĩtwo Professor Kithure Kindiki, kĩwatho, Kĩwatho. nganja iria andũ marĩ nacio. Igoti nĩ rarurire kĩwatho, Kithure Kindiki nĩwe deputy president. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Mumbi, rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo Frederick Muller nĩ aragiririo gũkorwo e petitioner, rĩu Rigathĩ wa Gachagua kũgerera mawakiri ake nĩ megũkorwo megĩthiĩ na mbere meta petitioners, na rĩu cira ũrorete kũingĩra gĩkĩro kĩa hearing, na nĩ kaũndũ ndĩrenda tũgerie gũtarĩria hanini. Reke ngũnyitĩrĩra rĩciria rĩu hanini tu. Nĩ ingĩenda mwĩroreri, ndirenda gũkũhanyũkia. Nĩngwenda mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo maũndũ maya ma watho rĩ, ti mahũthũ, Ti no nĩ mahũthũ. wega ithuothe tũgagĩkoragwo tũgĩtaũkwo makĩyumĩria, twaigua terms nditũ rĩ, tũkamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩgetha maũndũ makagĩrĩra mũno makĩria. No tũgĩthiaga na mbere rĩ, no wega ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV. Ũhoro mwega mũno mũno makĩria wa bengi ya KCB, KCB Mavuno Tea Loans. Na rĩu bengi ya KCB nĩ ĩrakũria ũrĩmi wa macani na ũtũũro wa arĩmi a macani kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Mũrĩmi no ahũthĩre KCB Mavuno Tea Loans kũhingia mabataro make ta ma kũrĩha school fees, kũgũra macani, macini cia mũgũnda na maũndũ mangĩ maingĩ, na no ũhote kũheo unsecured loans cia nginya mirioni 3, 3 million Kenya shillings, kana secured loans. Na oho bengi ya KCB nĩ ĩragũra ngombo cia arĩmi a macani kuma kũrĩ SACCOs na bengi ingĩ, na magakũhe mũbango mwega wa kũrĩha. Na rĩu kuona ngombo ĩno, ngombo ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ ndũrabatara gũkorwo na account ya KCB. No wonanie statement kuma bengi ĩngĩ, kana M-Pesa statement, kana Airtel Money. Na ũngĩenda ũhoro makĩria, no ũkorwo ũkĩmacerera honge o yothe ya KCB ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, angĩkorwo nĩ Nairobi, angĩkorwo nĩ Murang'a, angĩkorwo nĩ Kiambu, itũũra-inĩ rĩanyu angĩkorwo nĩ rĩ bengi ya KCB rĩ, no ũmacerere nĩgetha makũhe ũhoro makĩria na ũmenye ũrĩa ũngĩgunĩka na KCB Mavuno Tea Loans na ũkũrie ũtũũro waku, biacara yaku, ũrĩmi waku ũkorwo ũgĩtherema na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na KCB Bank maugaga atĩ KCB Bank, for people, for better. Na no wega ũririkane atĩ mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 28 magakorwo mwena wa Limuru magĩkũmenyithia ũhoro ũyũ mwega mũno makĩria, kana timu ya Kameme FM nĩ ĩgakorwo mwena ũcio ĩgĩkũmenyithia ndeto ĩno njega ĩgiĩ KCB Mavuno Loans. Gĩthũngũri, Kagwĩ, Gakoe, Kamwangi, Matara, Kĩarũtara na Gatura. Na ningĩ wa kerĩ tarĩki 29, Ndaka-inĩ, Kangere, Gĩthumu, Gakũyũ, Ikũmbĩ na Kangema. Na ningĩ wa gatatũ tarĩki 30 rĩ, magakorwo kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ, Chinga, Ũthaya, Mũkũrwe-inĩ, Karatina, mĩena ĩyo nĩkuo magakorwo magĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ KCB Mavuno Loans. Koguo ndũkahetũkwo nĩ ũhoro ũyũ mwega, ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkũria biacara yaku na maũndũ maku magĩrĩre mũno mũno makĩria. Tũthiĩte wega mũno makĩria, bwana JM. He ũndũ ũgũkoragwo ũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ hearing ĩrĩa ĩroka ĩgiĩ cira ũyũ. Nĩguo ndakorwo ndatarĩria, tondũ rĩu jaji bench ĩno ya majaji atatũ, na nĩo Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi, nĩ maraugire itũmi ici andũ petitioners maheanĩte ti substantial, citirĩ na ũritũ. Okorwo nĩ conflict of interest, matiahotire kuonania ũritũ ũrĩa ũronania atĩ matirĩ na ũma na ũmĩrĩru na majaji aya atatũ. Rĩu cira ũyũ ũgũthiĩ gĩkĩro kĩa hearing. Gĩkĩro kĩa hearing nĩ harĩa mũkaga mũgagĩtemanĩrio, okorwo nĩ ta aira arĩ we wĩ ta mũthitangani, aira arĩa wĩ nao ũkamaneana. Kuma hau nĩguo jaji atwaraga cira gĩkĩro kĩa ruling, kũringana na ũrĩa mũthikĩrĩria rĩ, hau hena cira kana no. Koguo rĩu hau nĩ gũtua kana hena cira kana hena hatirĩ. Cira kana hatirĩ. Okorwo hena cira rĩ, kuma hau na itiguo kwambĩkagwo defense. Defense ĩkambĩkwo, mũgacoka mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũgũkorwo na ihinda rĩa gũcokia. Kuma hau gwakorwo na judgment. Nĩkĩo koguo cira ũyũ, na nĩkĩo andũ arĩa marorete ũritũ wa cira ũyũ nĩ maugaga kwĩna ũhotekeku nginya 2027 no ũkorwo ũtatuĩtwo. No gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na No nĩ ũndũ wa ũkorwo mahinda ũgĩthiĩ nĩ na ingĩenda mbere. tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mangĩ, no na njĩra nguhĩ mũno rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa kũngĩkinya atĩ cira ũyũ ndũgakorwo ũkinyĩte mũthia gũgĩkinya 2027 rĩ, fate ya Gachagua kũrũgama, maũndũ mau mothe? Andũ amwe a kĩwatho nĩ maugaga, na nginya Gachagua mwenyewe nĩ augaga, no ndũgame tondũ cira wakwa ũrĩ o Ũrĩ o igoti-inĩ. Ndi-exhaustĩte all the processes cia magoti. Options ciothe. Ndi-exhaustĩte. Aya, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere cira-inĩ ũcio. Nĩguo. No hau ũngĩona hena rũgano rwĩgiĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie, environment, climate change and forestry, mũndũ ũgĩtwo Deborah Barasa. Ũririkane Barasa anyitĩrĩire ministry ya ya ũgima wa ũgima wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ, agĩthamio, akĩrehwo haha. Hena ũhoro wĩgiĩ mũkawa ũyũ ũrakwo Ngong Forest. Nĩguo gatagatĩ. Yes, gatagatĩ. Na hena ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ kambuni ĩno rĩ, he kambuni. Ĩ haha. Ĩretwo Konyon Company. Yes. Ciũria mũthenya wa ira rĩ, nĩ arakorirwo agĩkinya thĩinĩ wa bunge, kamĩtĩ-inĩ ya environment bunge-inĩ, na arakorirwo akĩhũngwo mahũri nĩ ũndũ wa ũrĩa kambuni ĩno yakorirwo ĩkĩheo tenda tenda ĩno ĩno ya gwaka mũkawa. Ya gwaka mũkawa ũyũ. Ciũria iria yumĩria kana mũtaratara ũyũ nĩ watabanirio na njĩra ya waragania, Nĩguo. Nĩ harĩ na political influence kana kũingĩrio ũteti, na nĩ ciũria, by the way, nginya harakinyire handũ mũmbunge ũmwe, mũmemba, aroria, arauga atĩrĩrĩ, ndũratwarana wega na kamĩtĩ ĩno, ndũkoretwo ũgĩtwarana Tũtinagwĩta nĩ wega. Ũndũ wa ũrĩa wĩ mwega. In fact rĩ, nĩ ndeto ya kĩeha ya ũrĩa kambuni ĩno ĩretwo Konyon Company Limited yaheirwo contract ya wa gwaka mũkawa ũmwe wa riri gatagatĩ wa mũtitũ wa Ngong Forest. No mbere ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ na kambuni ĩretwo Green Kids Museum of Kenya, ĩrĩa ĩ rungu rwa Green Belt Movement. Nĩ yendaga gũthondeka kũndũ kũu gũkorwo na walkway, kũndũ andũ marĩthiaga makahorera, makahurũka, ũgatembea kũu, kũndũ gwa gũthiĩ picnic, tũmaũndũ ta tũu. No ĩrĩo yabatiĩ kũheo tenda ĩno, tenda ĩno ĩkĩgarũrwo ĩkĩo gwĩ Konyon Company. Konyon Company nĩ kĩ ĩreka? Ĩrenda ĩthondeke mĩkawa ya riri mũno, mũkawa wa riri mũno kũu, kũrĩa andũ marĩthiaga makahĩhia kanyama, tũmaũndũ tũu tuothe, kũndũ kwĩna swimming pool, sauna, maũndũ macio mothe. Aroria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta bũrũri rĩ, tũrageria ũrĩa tũkũhanda mĩtĩ birioni 15, na andũ aya maretwo Green Kids nĩo mangĩateithĩrĩria harĩ kũgitĩra Gũkinyanĩria. Marĩa matũrigicĩirie. No mũgarũ noguo rĩ, mwagucia andũ megũthiĩ gwĩka maũndũ maronekana nĩ maũndũ matara conserve environment. Gĩtũmi nĩ kĩ? Na mũndũ gwĩtwo CS wa environment, Debra Barasa, ciũria ici ciothe ndanahota gũcokia. Ndanahota gũcokia. Tondũ nĩ aroragio atĩrĩrĩ, wĩna ma gũtirĩ mũndũ wĩna icoka na hinya mũnene bũrũri-inĩ ũyũ wa gũtindĩkĩrĩirie? He nĩ ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria ciĩgiĩ angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ wakorirwo ũkĩrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩonana mĩario ĩrĩa ĩraria rĩ, nĩ ĩrarĩana mũno makĩria, mũrauga ũũ no mũreka ũũ. Mau mothe wakorwo ũgĩtarĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra riboti ĩyo, tuone ũrĩa ĩkwĩyumĩria. Na tũrakĩhoka mũng'ethanĩro nĩ mũng'ethanĩro makoretwo magĩtũhithũrĩria tũmaũndũ ta tũtũ. Tũkwĩhoka nĩ tũkwĩrwo mũkawa ũyũ nĩ waũ. Ĩĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo nĩ Tondũ waũ. Wahota gũkorwo nĩ mũkawa wa mũndũ wĩ gatũ we. Yes, no tũkũmenya thikũ cigũka rĩ. Ai, I'm kwanja sure maya kwanja mothe. Kwanja he mũndũ ndĩramenya acoka bũrũri-inĩ rĩ, nĩ gũkirĩte mũno. Nĩ gũkirĩte Ndũrĩ mũno. Mwega mũndũ ũgwĩtwo Jay. Rĩu rĩ, hau hena karũgano ingĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria hanini, na gakonie ũmwe wa andĩki a ngathĩti ya People Daily. Nĩ kiumia kĩhĩtũku, ngwĩciria kwarĩ mũthenya wa Friday kana Saturday. Actually, it was Friday, tondũ nĩndĩraririkana, yes, kwarĩ mũthenya wa Friday. Friday night. Na mũndũ ũgwĩtwo Kefa Otieno, Kefa Otieno nĩ mwandĩki wa ngathĩti ya People People Daily, Daily. Na e gwake mũciĩ rĩ, ngwĩciria nĩ mwena ũcio, mĩena ĩyo ya Nyanza, arĩ gĩcagi mwena ũcio, nĩ akorirwo agĩkĩhithũkĩrwo nĩ mĩkora, Mĩkora, ndoĩ nĩa, na marĩ na brother yake na mwana wake. Mwana wake, na nĩ makorirwo makĩingĩra, magĩbunjanga mĩrango, makĩmũkora, nginya at some point brother yake na mwana wake mabocirwo gũkorwo magĩkoma thĩ nĩgetha matigakorwo makĩgurario. Ĩĩ, merirwo iniũrũ thĩ kana mũgerie kuga ũndũ. Kefa rĩ, nĩ makorirwo makĩmũkinyĩra tondũ ageririe kwĩhitha bedroom. Bedroom. No nĩ makorirwo magĩbunja na makĩingĩra na makĩmũtihangia we, Mũno, tondũ marĩ makĩmũhũra. na tũhiũ ndotono, na cuma. No thutha ũcio nĩ makorirwo makiumagara na indo cigana ũna, makĩiya angĩkorwo nĩ TVs, mathimũ, mathimũ, laptops, router cia wifi, nginya router cia wifi, makĩiya magĩthiĩ nacio. Na rĩu rĩrĩa brother yake na mwana mokĩrire rĩ, Ikinya rĩao rĩa mbere rĩarĩ kũmũtwara ceceni ya borithi. No mathiĩ ceceni ya borithi makiuga atĩrĩrĩ, maabitha, mũtũrĩre mbe mũtũrĩre ambei mũthare mũndũ ũrĩa ndamũrora ma. Ambei mũmũteng'erie thibitarĩ, nĩ mũgũka kwandĩkithia riboti baadaye. Noguo nĩguo maũndũ makĩtarie, na tũgakiuga mũno nĩ core tũmwendithĩrie kũrĩ kuona mũndũ kwa naihenya. Gwĩtwo Kefa, na athiĩ na mbere kũrikava wega arĩ thibitarĩ. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno mũno makĩria we gũkorwo agĩtũngio. Tũtiramenya kana nĩ ũhoro hihi wa kĩũteti mawĩra-inĩ maya maitũ, no tũramũ wish a quick recovery. No nĩ ndĩrakenio nĩ rĩrĩ, hena ciugo cia bata mũno Kefa arĩtie e ũrĩrĩ-inĩ wa thibitarĩ. In fact, araugire ndekwenda gũtarĩria maũndũ maingĩ ma mũthenya ũcio ũrĩa kwahanĩkire, no akĩrĩkĩrĩria arauga atĩrĩrĩ, no nyende kũũmĩrĩria mũndũ wothe atĩ mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩa bata, na ũmĩrĩru no camba ũcio na wĩtĩkio ũcio thĩinĩ wa Ngai nĩrĩo itharaita rĩrĩa rĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Wow. No nĩ ekũrecover, nĩ ekũrecover. Yes. Nĩ ũrakĩona ũhoro wĩgiĩ CHAN? CHAN, yeah, of course. CHAN. CHAN is coming up. I Rĩu ti ũrĩa tũraugaga atĩrĩrĩ, CHAN ĩgatabanio mweri-inĩ wa Ah, ah, iko hapa iko sasa. Hapa sasa. Na nĩ tũrakorirwo meharĩrĩrie nĩ timu ĩrĩkũ tũkuonaga? Nĩ Angola ĩkĩharĩria kũrĩa Kasarani Stadium. Thitima gwagĩthiĩ ũrĩa gũgĩthire. No rĩu rĩ, nĩ tũrakĩona meharĩrĩria maingĩ mũno makĩria, angĩkorwo nĩ minister wa mathako, mũndũ gwĩtwo Salim Mvurya, arauga atĩ Atĩ merĩndĩ piũ. Merĩndĩ meharĩirie kwĩharĩrĩria. Marenda gũtigĩrĩra atĩ ona arĩa marakinya, tuge macindano maya marambĩrĩrio nĩ Tanzania. Tanzania mũthenya wa rũciũ kwĩna Tanzania game ĩgakorwo mũthenya wa rũciũ. ĩgĩthakwo. No rĩu marenda gũtigĩrĩra atĩ nginya Kenya kwĩna rĩera rĩu rĩa Ĩ, tondũ menya ona Kenya ti kũraihu, tondũ game ya mbere ĩrathakwo Sunday. Gũkorwo Harambee kwĩna Stars rĩera nĩ rĩu. marakorwo makĩingĩra kĩharo mũthenya wa Sunday. If I'm not wrong, kĩndũ thaa 8, thaa 9 hau cia mĩaraho. Ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩ game ya mbere gũkũ Kenya. Wow. Na hena no nyende tu tũtigithũkanio ũtiganu wa CHAN na AFCON. Ũtiganu wa CHAN na AFCON nĩ atĩrĩrĩ, CHAN ĩthakagwo nĩ mbĩtĩka cia Africa harĩ athaki arĩa matathakagĩra nja wa Africa. No ũkorwo ta rĩu Kenya mwĩna mũthaki, no nĩ oetwo nĩ bũrũri ta wa Tottenham, nĩ oetwo nĩ kĩrabu ta gĩa Tottenham, ũcio ndangĩthaka CHAN. Ũcio no athakire AFCON. Okay, koguo CHAN nĩ ya ta rĩu arĩa mathakagĩra Harambee Stars, arĩa mathakagĩra Nzoia. Nzoia, yeah. Okay, ũguo nĩ kuga rĩu angĩkorwo nĩ bũrũri wa Tanzania, arĩa nao mathakagĩra irabu cia irabu cia bũrũri wao matarĩ na nja. Ĩ, rĩu arĩa mathakagĩra irabu nĩ wĩ wa bũrũri ũcio, no nĩ ũthakagĩra nja wa bũrũri ũcio, no ũthakire AFCON ĩrĩa ĩragĩũka mwaka-inĩ wa 2027. Ĩyo nĩyo National Africa Africa Cup of Nations. Cup of Nations. Ĩyo nĩyo ĩroka 20. Okay, aya, nĩ wega gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria hau, na tũkehoka atĩ ministry nĩ ĩharĩirie. Nĩ tũkoretwo tũkĩona meharĩrĩria andĩki aitũ gũkũ rĩ, mũndũ gwĩtwo na Ng'ang'a wa Nyoka Birĩ mecemba nĩ makoretwo magĩcera iharo-inĩ icio, kĩharo gĩa Kasarani. Gũkorwo Na nĩ kaũndũ kega mũno, by the way. Yes. Rĩu tũire tuonaga mĩbira ya Chelsea na Manchester United. Tũtiambe rita rĩrĩ tũtikũngũĩre kĩrĩa gĩ gitũ. Na ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩndũ a Kenya mabatiĩ, I don't know, ndiramenya kana kũringana nawe rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ nenda-inĩ na andũ makenda gũ politicize ũhoro ũyũ wa CHAN. Ndiramenya ta twĩ a Kenya tũbatiĩ kwĩiyũkia, no mũhaka tũingĩrie ũteti maũndũ-inĩ mothe, nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi angĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ ũkũrehera bũrũri wa Kenya ngumo rĩ, na hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mĩeke thikũ cigũka rĩ, Mũno, ona nĩ mĩeke tũngĩona mĩingĩ mũno thirikari ya ĩno mawĩra. yauma rĩ, na ona mĩeke ya gũkorwo tũkĩnyitanĩra na honge ingĩ mabũrũri mangĩ. Ta rĩu mĩkawa nĩ njũĩ thaa ici ĩconete gũcona, tondũ ũmenye andũ aya nĩ maroka na mafans. Andũ acio, this is an achievement. Yes, it This is is. an achievement. Kenya ĩna achievement. Kenya, Uganda na Tanzania. Tondũ ona he macini Kenya ĩkũgĩa. Ta rĩu nĩ ndĩronaga nĩ kwĩna kũrĩa Kasarani, kwĩna mĩtambo ya VAR. VAR nĩ mũtambo ũrĩa wonaga mbaũ nĩ yaingĩra. Kana ndĩnaingĩra. Marebarii magacoka karumu handũ, magathiĩ magakĩrora. Njiguaga VAR nĩ ĩtũmĩkaga rĩngĩ, ta rĩu mũngĩkorwo mũtwaranĩte na mũndũ ehũgũre, na nĩ ũrenda kũrora kana nĩ ehũgũra nĩma, nĩ ũkũrora VAR. Nĩ ũkũrora VAR. Ah, okay. Hena kaũndũ nĩgetha tũkorwo tũkĩng'etia ngathĩti ya Standard na Nation na njĩra nguhĩ rĩ. Nona mũndũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu. Ĩ mũndũ gwĩtwo Waititu. Ferdinand Waititu rĩ, ahota kũhũmũka. Enja. Enja. Akoretwo agĩtũmĩkĩra kĩoho gĩake kĩa mĩaka 12 thutha wa gũkuruhanio na ngukumio ya yarĩ 500 and what million. Ĩyo ngukumio ĩyo arĩ wabici-inĩ ta gavana, no rĩu rĩ, nĩ arakorirwo akĩrekererio na bodi na bodi ya 53 million. Etereire cira wake wa gũcokia cira ũcio wa kũregana na itua rĩu. Nĩguo. Na tutiramenya hihi kana abatiĩ gũkorwo akĩoya ũndũ ũyũ auge, you know what, ndĩthambe ũteti, niĩ njikare maica makwa nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe, tondũ rĩrĩ, is it not surprising atĩ o rĩrĩa e mwena wa onekana aranyitanĩra na mwena wa mũng'ethanĩro, hihi nĩrĩo mathĩna mara Ona mbere ya tũkinyĩte ũhoro-inĩ ũcio rĩ, he kaũndũ ngwendaga gũtarĩria. Mũndũ gwĩtwo Waititũ, hĩndĩ ĩrĩa atuĩrĩirwo cira rĩ, akĩrwo ekuohwo mĩaka 12 rĩ, erirwo tũgũkuoha mĩaka 12 kana ũrute fine ya mirioni 53. 50 no ehetwo option ĩyo. Ya fine ya mirioni 53. Hĩndĩ ĩrĩa aheirwo fine ya 53 million rĩ, akĩ appeal nĩgetha gũkorwo na review ya fine ĩno ahũrwo. Ahũrwo fine ya mirioni 53 rĩ, athiĩ kũrĩa kamĩtĩ rĩ, agĩkoma thibitarĩ ya Kenyatta. Akoma thibitarĩ ya Kenyatta rĩ, nĩ ahoire ihoya igoti rĩmũhe bodi. Wa mbere ũtuĩrĩirwo cira, ndũngĩheo bodi kana bail. Ũheagwo bodi kana bail cira waku ũtatuĩtwo. Ũtatuĩtwo, yes. Nowe akiuga no nyende mũhe bond kana bail. Rigoti rĩkĩmũima. No rĩu nake rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo akoretwo akomete thibitarĩ-inĩ rĩ, tondũ kũratuĩka ena mũrimũ wa cukari na ena mũrimũ wa gũteng'era thakame, na nĩ erĩga gwĩkwo operation nĩ ũndũ wa higo yake, na nĩ aratũmĩra kamacini getagwo catheter nĩ kũhingia mabata ma kĩmwĩrĩ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ arandĩkire marũa na arauga Waititũ nĩ akoretwo e E mũrwaru mũrwaru na motungata marĩa thibitarĩ wa prison wĩnaguo ndũngĩhota kũmũhe rĩ, nĩho rĩu marũa mau mararehirwo igoti-inĩ na araheo option ya kũheo bodi. Ũguo nĩguo Waititũ arakinyĩrire kũheo bodi. Okay. Ĩni. He nĩ tũgũkĩona ũrĩa ũhoro ũcio gũthiĩ na mbere kwĩgariũra thikũ cigũka. Haya, tũgĩthiaga na mbere tũtathiĩte kĩrĩa, hena kaũndũ kangĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtarĩria hanini. Kũronekana maguta kana thogora wa maguta wahota gũkorwo ũkĩambatĩra. Oi ma. Karatathi-inĩ ga gatandatũ, mwaka tũrorete wa 2026, na nĩ kũringana na EPRA nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩka ũhoro ũyũ, na nĩ thutha wa mũtaratara wa COSPO gũkorwo ũkĩ-implementwo kwarĩ mwaka-inĩ wa 2018. 2018. No warĩ wa gũtiria kĩ marketing oil companies, oil marketing companies. Exactly. Rĩu nĩ kaũndũ twetereire kuona, tondũ mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi nĩ arakinyĩte thĩinĩ wa komiti ya energy gũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maguta makorwo makĩongerereka. Rĩu rĩ, Maũndũ nĩ mekũritũha Maũndũ thikũ nĩ cigũka. mekũritũha mũno. Yes. Maũndũ nĩ mekũritũha mũno. Nĩkĩo nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere. Ĩĩ, tondũ nĩ tuonete nginya mũndũ ta mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro Yes. agĩtarĩria maũndũ maya, akauga thirikari nĩ ĩroya rũni, security ĩ igoti. Koguo ke tweterere tuone ũrĩa maũndũ megũikara. Haya, reke tũkorwo tũkĩmũrĩka hanini ngathĩti ya Standard. Hena maũndũ maigana ũna, hena ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ngathĩti ya kana. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, angĩkorwo nĩ The Standard headline rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ĩrauga "Time to face justice", na nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa o president, ũrĩa no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Reuben Kigame. Na rĩu rĩ, nĩ atengemanĩtie rĩendekithia igoti-inĩ, akĩenda igoti rĩtigĩrĩre atĩ andũ aigana ũna arĩa magwetetwo cira-inĩ ũyũ rĩ, nĩ hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, nĩ ũrona mũnene wa DCI Amin Mohamed, na nĩ ũrakĩona mũnene wa borithi IG Douglas Kanja, Kanja. Makorwo magĩtwarwo igoti-inĩ magĩthitangwo nĩ ũndũ wa njũragano makĩria ma Gen Zs 100 100. Thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya 2024 na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga mĩeri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Na angĩkorwo hena amwe a arĩa magwetetwo cira-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ, tũraririkana mũndũ ũgwĩtwo Rex Masai, naririkana mũndũ ũgwĩtwo Brian Kasain, familiar names, Ryan Mwendwa, Kennedy Onyango, Erickson Kialo, amwe a arĩa makorirwo magĩkwĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano mũno makĩria ya mwaka mũhĩtũku ya gũtetia kĩndũ gĩgwĩtwo Finance Bill ya 2024. Tũkũmũrĩka ũrĩa cira ũcio ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũririkane In fact, ona aratarĩria akauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo responsible, nĩo mabatiĩ gũkuithio mũrigo mũrigo, yes, wa andũ aya makuĩte. In fact, akauga aya ona mabatiĩ gũkorwo magĩtĩmĩra ICC. Ĩĩ, koguo reke tuone mwerekero ũrĩa cira ũyũ ũkuoya. No sawa. No Tũkiuga sawa. atĩa? Hatirĩ ũndũ tũkuga. No hena ingĩenda tũthathaũrĩre hanini nĩ ũhoro ũrurumũrĩte ciũria na ũrĩa thirikari ĩreka maũndũ karatathi-inĩ ga kana. Nĩ kũronekana ta arutwo a university megũkorwo makĩhũmũka, na nĩ thutha wa bithi yao kuonekana ta ĩgũithĩtio. Kothi itiganĩte, medicine na architecture, engineering, kothi ici ciothe ikonekana ta kĩ igũithĩtio. Igũithĩtio. Yes. Nĩ ndeto ĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ minista wa gĩthomo, mũndũ gwĩtwo Julius Migosi. Arauga atĩ kũrũmĩrĩra kĩrĩro kĩrĩa makoretwo makĩigua na macomrade atĩ school fees nĩ ĩgwĩte. No he kaũndũ kamwe ndĩrenda tũrore, Mũmbi. Nĩ nĩ wega kũruta mũigua na mahira. Hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩa kanjire mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university, he maũndũ merĩ ma bata mũno igoti rĩamũrĩkire. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo discrimination, ikiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrathutũkania andũ kũringana na kũrĩa maumĩte. Na bado kau nĩ kaũndũ matanarora, tondũ bado ũngĩrora nĩ maraugire arutwo mekũigwo ngurubu tofauti tofauti cia kũrĩhĩrwo marĩhi. Kaũndũ ga kerĩ igoti rĩakorirwo rĩkĩmũrĩka rĩ, thirikari ndĩhotete gũtarĩria nĩ mũtaratara ũrĩkũ mararũmĩrĩra nĩgetha mahote kuga atĩ we tũgũkũrĩhĩra mbeca ici na we tũgũkũrĩhĩra mbia iria ingĩ. Koguo thirikari ĩtarĩ ĩrahota gũthathaũra maũndũ macio mothe, ĩtarĩ ĩrahota kwanĩka maũndũ macio mothe, ndiũĩ tũkuga atĩa. Na ningĩ rĩ, bado ona mauga nĩ magũithĩtie, itirĩ irakinya harĩa mũtaratara ũcio ũngĩ wakinyĩtie. Wakinyĩte. Ĩni. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, nĩ ũrĩona hau kĩanda hena ũhoro wĩgiĩ accommodation, hostels. Nĩ gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ universities kwambatĩria cost ya hostels. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ thirikari ndĩrarekereria mbeca. Ĩni. So universities ũrĩa iratindĩkĩrĩrio gwĩka rĩ, nĩ kuongere, tondũ hena gap, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmeet mabataro nĩ ũndũ wa Of kĩ course, na of kĩ. course. Rĩu gap ĩno rĩ, angĩkorwo hostel ĩrarĩ ngiri ta inya o mweri, ngiri nginya ĩra mweri, kana tuge per 20 per semester, semester. Yes, 20 per semester, kana no tuge ta 12 13 hau ũguo rĩ, ĩkongerera nginya 16,000, 20,000 nĩguo gwĩka atĩa? Nĩguo Gũfill kũihũria gap ĩno ya kĩrĩa matatũmĩire, deficit ĩno thirikari ĩtaratũma. No rĩu rĩ, thukuru wa UoN rĩ, nĩ ta megũtindĩkĩrĩrio gũkorwo makĩ review werũ marĩhi maya marakoretwo makĩambatĩria, na nĩ thutha wa arutani gũkorwo makĩrũrũngana makiuga matigwĩtĩkĩra marĩhi ma hostels makorwo makĩambatĩrio. Ĩĩ, nĩ kaũndũ tũgweterera kuona. Na thirikari rĩ, okorwo nĩ mũga nĩ mũgũtũma kiasi fulani kĩa mbeca rĩ, mũtitũme mbeca icio, tondũ rĩu ma university maiyũirie mathirĩ. Gũtirĩ institution ciĩna mathirĩ ta ma university, tondũ mbia itikinyĩte. And actually ona ũndũ mũru mũno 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 makĩria, no ngĩririkana thirikari ĩno nĩ yokire mũno na mũrurumo wa TVET na ndũ na ndũ na ndũ rĩ, Tũtige, ũmenye TVET ititigĩtwo na thutha onacio. Onacio, eh. Itikoretwo ikĩamũkĩra marĩhi ma marĩhi kĩrĩa, HELB. HELB, kwaga kwamũkĩra equipment iria ũgathiĩ ũgakora institution nĩ nene no equipment, na nĩ ũramenya it's a technical institute, koguo okorwo nĩ arutwo a engineering nĩ marabatara macini icio. Actually ona ndĩngĩ operate angĩkorwo ndĩrĩ na kĩ? Ndĩrĩ na indo nĩ na icio. macini. TVET nĩ kuga nĩ skills, macini, maũndũ mau mothe nĩ kothi. Koguo ũkona nginya rĩmwe ona thukuru nĩ irabocwo kwamba kwĩra arutwo atĩrĩrĩ, ambai mũinũke, ambai tondũ tũtirĩ mũinũke. na mbeca. Amwe a ciana iria itarakorwo itangĩhota gũkinyia mbeca icio irabatarĩkana nĩ ũndũ tondũ they depend on HELB rĩ, mageka atĩa? Magakorwo makĩtiga mathomo Very, mao. very, very sad. It's sad, it's sad. Na ũmenye thĩna ũmwe njugaga wa university nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩ miss kĩgeranio nĩ ũguo ũgweterera mwaka ũrĩa ũngĩ. Rĩu ta njĩra ũmicĩte igeranio mĩaka 2 rĩ, aruna aku makĩ graduate rĩu, nĩ ũndũ wĩ ruo mũno. Nĩ ũndũ ũtarĩ mwega mũno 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 makĩria ona hanini. Ndĩrona ndĩrahanyũkio tũkorwo tũgĩtiriha ikereka rĩrĩ, no nĩ wega mũno makĩria, nĩ ngenaga mũno rĩrĩa twakorwo hamwe nawe, Thank you, thank you. tũgakorwo tũkĩrung'a marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ, na mwĩrori witũ agataũkwo maũndũ maingĩ mũno makĩria megiĩ ũteti na watho. Koguo bwana JM rĩ, nĩ mũndũ wa bata. Thank you, thank you. Nawe wa bata mũno. Asante I sana. celebrate you. Yes, thank you mũno. Kwenda kwĩra atĩa mwĩrori tũgĩtiriha kiumia, tũkĩambĩrĩria mweri wa August? Tũkĩambĩrĩria mweri, nĩ wega tũhutie 30 seconds ũhoro ũyũ wa Nduta. Nĩ mũirĩtu ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo kũrĩa Vietnam. Cira wake nĩ ũracenjirio na aratuĩrwo kuohwo maica. Koguo na ũkũmenye, ũmenye kũu ti ta Kenya. Kenya ona ũngĩtuĩrwo kũragwo, ndũragagwo. Kũu ũcuragio andũ meroreire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kaũndũ gaka ka arutani, me teachers nĩ arutani, tũkĩhoke kĩhoto kĩao nĩ gĩgũkĩthingatithio. Ĩni, ĩni. Mũno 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 makĩria. Thengiũ mũno makĩria, bwana JM. Nĩ ndakena mũno. Nĩ ũndũ wa naniĩ ũhoro ũcio. Ngakwendithĩria wikendi njega, harĩa hothe ũkumagara rĩ, andũ mejibambe. Amen and amen and amen. Asante sana. Nigetha tukorwo tũgĩkĩria oro hanini, tukorwo tũkĩingĩra ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩ, no wega ngorwo ngĩririkania mwĩroreri wa Kameme TV. Kameme TV na Kameme FM nĩ maranyitanĩra nĩ ũndũ wa Mũgithi Live harĩa Quiv Lounge, na nĩ Jumamothi tarĩki 2, ũcio nĩ mũthenya wa kerĩ mweri wa kanana. Kameme FM na Kameme TV magakorwo magĩkũrehera mũgithi ũtahana mũgithi kũrĩa mwena wa Mwea. Mũgithi ũyũ ũgakorwo harĩa Quiv Lounge Mwea, na nĩ wega ũgathiĩ ũcemanie na pilot mwenyewe, first officer Jeff Njoroge, oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo DJ Caris 254. Koguo we ũkorwo ũgĩthiĩ mwena ũcio nĩgetha ũgakorwo ũkĩnyitanĩra nao thĩinĩ wa ndumo ĩno ya Kameme TV na Kameme FM. Ririkana nĩ mũthenya wa rũciũ Jumamothi, Saturday the 2nd, kũrĩa mwena wa Quiv Lounge kũrĩa mwena wa Mwea, nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Asanteni sana. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu iria mũrathiĩ na mbere gũtũma mwena wa Facebook, mwena wa X, namba ĩyo ũrona ĩgĩcera hau. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu, messages cianyu cione ciothe. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Kamacharia wĩ mwena wa Bahati, asante sana, good morning. Kamau Musenangu wĩ mwena wa Gatundu South, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Kamwangi, thengiũ mũno makĩria nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Naomi Mwangi, good morning, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani Dominic, asante sana. Na inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkiria oro hanini tu, no wona twacokereria rĩ, nĩ tũgũkorwo na atongoria erĩ, MCAs erĩ kuma mwena wa Murang'a oro hamwe na Nyandarua, makorwo magĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere kũhingia mĩaka 3 kuma ithurano nene cia mwaka wa 2022. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hihi moritũ makoretwo marĩ marĩkũ, nĩ iremithia irĩkũ harĩ gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Mau mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũrerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash. John Day at 30. Njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka